Haya, turareria uhoro wigie Mbeu njithi na wonjoria njitagwo Kurung'a Mbeu na gwitu ni rari gicagi gitagwo Karatina. Ino ndugire ndigo gwita arafu mashamba. No turi ugitana no ni thengi. Haya, riu ri tukwaragireria uhoro wigie Mbeu njithi na uria tungikorwo tugitwarithia miturire itu na mbere na uria tungikorwo uhoro undu uria ni ndirathoma munene muno haha rucini ruru ni uhoro wa gwiciria atiriri tia kwamba gwiciria kwehera rent oro riu tondu no ikureme na no ikurituhire muno muturire ugikorwo ni ukuhota well and good no gikorwo ni urona ni ukwenda kuona haria kaberere tugure niguo uratwira rucini ruru riu ri tukuroraga haria mundu angihota kugura na maundu maria wagirire gukorwo ukirora nigetha umenye mugunda uyu wina future kana nduri na future. Wa mbere waiga tuthomage ngathiti tumenye ni kubarabara cirako maundu mangi twagirwo ni kumenya ni atiriri thiini wa nenda ici twina cio ri kwina maundu maingi muno makuri tondu thaa ici maica maria turaikara ri tuthiete maica metagwo digital. Life is becoming very digitalized. Ati kila kindu kirekirwo thiini wa internet, wonjoria, uguri, uremi, kila kindu ki thiini wa nenda ici tukoragwo nacio. Riu undu wa atwagirwo ni kurora ni atiriri matanya kana mubango wa thirikari ni uriku na andu maigua mubango wa thirikari ta riu hindi ngidarageria andu ha Kameme Ngamera president ena agenda ithano no agenda ici ni toria mundu akoragwo na kioneki na kioneki kia mundu ri ni ta mundu rigwa ni vision bearer ati mundu ucio ena kioneki no kioneki giki ndage kikinyithiria atahotithitio kana atanyititwo guoko ni andu uguo undu ria andu magirwo ni kurora ni magirwo kuingira thiini ngina wa mutaratara ta ucio makaroraga thiini wa nenda ici ri niki kirathi na mbere gwitagwo go trend niki kirathi na mbere ati thirikari iratanya gwaka kinaha thirikari iratanya gwika undu munaha ni kambuni iriku kana ni matanya mariku ni maundu mariku mekuo marathi na mbere wega no gagithikagiriria taarifa tondu Kameme ni thomithagio wega kira andu kwina mugunda urakura urendio handu hana kwina nyumba irendio handu hana cia raithi igithia thiini wa groups ici cietagwo mugaform group mukaiga group mugathi mukagura migunda uguo niguo kwagireirwo riu andu mathoma uguo ri ni mekuhota kumenya ni kunaku mekuhota kuigithia ta riu kwa muhiano ungirora ta thiini wa Nairobi thaici kungitanwo mucemanio umuthi ni no njitwo mucemanio tondu ndina kiwanja Nairobi ati kungirwo ati ndore othe mena iwanja Nairobi ni mararaini haha landowners yes ni ndi landlord guku ati ingitwo mucemanio ndina mucemanio guku na riu andu magirwo kumenya ta riu magathikagirio na Kameme andu Mbeu njithi ni matigage gukoroka na matigage gukoroka ni kuga ni matigage gukorwo mena makakorwo na mena patience ati mwana no nginya aciarwo akurume athii na maguru uguo no nginya ugakorwo kirora na mundu ndagakinye haria tekwenda andu ni marumaga ngima nene gukira Kurung'a Mbeu ugakora mundu atiriri ni ena meciria manene gukira hari ori mundu ni ikarere bwire ori na niho taithio ta kambuni ona kuria ndutaga wira Shambaland turaikirie turarora future ya andu aya ethi tungimateithia atia tondu kiu nikio kioneki kiria nie ngoragwo ndina ki na twina mubango mwega na thutha mweri umwe ri ni nguka haha ndimere mweri ucio umwe ri Mbeu njithi guteithika atia tondu twina mubango mwega tuikarite thi tugabanga ati mundu ena ciringi 50,000 ni ekuhota kuona kiwanja ngacoka ngamuhe ihinda ta ria miaka 2 na miaka 3 arihe kiwanja kiu ati mundu ucio thutha wa kindu tugeta miaka 3 ri ariha kindu ciringi 20 kana 15,000 o mweri mundu ucio ni ona kiwanja miaka 2 igithira ri ni he ukorwo hakurite akendia kiwanja kiu milioni 2 agaka no miaka 3 korwo mundu ucio ni aciririe gwaka ri 15,000 ararihaga o mweri ri ni fundi ni mahigai kana ni kugura ni guthie kwetha thimiti no riu ungeigithia ati orakorwo ni igire ni ukuona 30,000 ukoya kiwanja igire ukauga ici igire ni nguhota kuriha thutha mweri ucio umwe mundu ucio ni gukorwo athiite na mbere kunene na macio nimo andu matanya maria magirwo gukorwo menamo kana magathikagiriria na magakorwo ta riu ni kwiragwo atiriri ugakorwo wi munyinyi wa kwaria na ugakorwo wi muingi wa guthikiriria uthikiririe muno wigwa andu uria maroiga na Mbeu njithi mathikiriria andu aya akuru ona gutuika na ithuĩ bururi uria twikuo thaa ici turarora maundu maria mekuo mundu ni agirwo gukorwo akimenya atiriri wiitikie na umenye atiriri ati ingihota kuoya ikinya ria wiitikio umuthi ni gukorwo na nie ndi landowner thiini wa bururi wa Kenya riu kamwira tuthiete na mbere na ciuria iria ndina cio ri gwiciria reke twambe tuwe thimu mwiroreri thie na mbere na gutuhurira thimu nigetha tumenye uria kuria niko tukugura migunda kuma haha guthie na mbere na ni ndiramenya ni tugukorwo tugieretherwo na njira ndikiru reke twambe tuwe thimu itu ya mbere Msanii Kirofi Dongo woi
Kirobi ndari na oru mai mahiũ twĩna thayũ mũingĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Tũkũmicĩte mũno Kirobi tũtiĩrĩga kwaranĩria ũhoro waku. Ndĩna thayũ mũingĩ biũ ndũng'ũ wa bũrũ na ngakena nani nĩguo ũmũthĩ ona kĩrĩa kĩanjanjamũra nĩ njamba ĩno ndũng'ũ wa bũrũ tondũ wĩ sawa. Ona ndapata nĩ saruti ndamĩra my brother kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno mũndũ wĩtwo Kirobi. Nĩguo nĩtwakena mũno tondũ ũhoro ũrĩa watũhe nĩ ma nĩ mwega thongi rĩu tũraigua twĩ well represented. Nĩ thengiũ mũno. Na brother rĩ maũndũ maya mothe nĩ ũgũtwĩra wamenyeire kũ tondũ ithuĩ ona tũratia kwĩruta practice ĩmwe nĩ kĩĩ tũtoĩ maũndũ maya mothe. Alafu rĩ rĩngĩ mũndũ no akorwo rĩngĩ we rĩngĩ ena kaproti handũ rĩngĩ ndarabatara gũkorwo akĩgũra. Mũndũ ta ũcio rĩngĩ nĩ akoretwo akĩgeria gũkorwo rĩngĩ ta gaproti kau ke handũ prime handũ angĩkorwo agĩaka nyũmba cia gũkomborithia cimũhe mbeca no rĩngĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na ndarĩ na ũhoti. Nĩ hĩndĩ rĩngĩ araingĩria wĩra-inĩ wa biacara kana rĩngĩ arandĩkwo wĩra handũ mũndũ ta ũcio kana nĩ mũteithanagia nake mwena ũcio wa macamba kana aici ĩrĩa ũkĩmũhe nĩ ĩrĩkũ. Arabu brother rĩ nĩ twakena mũno nĩ tũkwenda ũke gũkũ maĩ mahiũ tondũ nĩ kwendia rĩrakinya ũtũcanũre nĩgetha na ithuĩ tũgĩikare twĩ mbere brother. Hapo sasa. Thengiũ ndũng'ũ. Msanii. Kameme mwĩ sawa rĩu mũtũrehagĩre maũndũ ta maya nĩgetha na ithuĩ tũgaikara twĩ mbere. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ndũng'ũ wa bũrũ. Thengiũ mũno msanii nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno ũndũ wa maĩ mahiũ. Ndũng'ũ tũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie mũno kijana msafi. Good morning. Good morning cha ovolama no tũtwarĩte wega kuma rĩkĩratha. Nĩ thengio kĩa mũtũkũ kũhana atĩa brother? Kĩa mũtũkũ kwĩna thayũ no Mbeu no chaja tukiri na chino tutenge ibuzira muthenya ngetheria mutongoria ucio na ratutwara wega kageithika ucio ni mwarimu angitethia andu muno na rĩtire iguru muno nikio haha okay riu etanjira ngwenda kumuria atiriri ngitonya thĩinĩ wa ndereti uria ni marageria gwiciria ũhoro wa mundu tari mundu mwithi kuona mbeca nyingi ni undu muritu muno mundu mwithi andikitwo bikibiki kana akandiko kana kawira karaiyete arabota kuona ringi magana merĩ muthenya guti undu mangithondeka akorwo ni nyomba magaka nyomba rumu imwe makendeje rumu imwe singu akorwo ni singu ikendagwa 200,000 koguo mundu ure ararĩba nyomba tukugura nyomba ri aragura atagaka aragura nyomba ithina mbere koguo bona aramenya kabenaga magana make merĩ akirikie kuriba magana make merĩ 200,000 nake nambĩrĩria kuoya tondu muturi utura ndu andu aya ethitha tifona kwina thina muno wa mbeca na mawira kangu bestori guti andu mawira mandu anini marokira kwina thina ni mageria utwiciria ko ni kugura nyombo kagura kana magwela ni kiwanja na magwa kiromo ngayara thime kameme nongetherio wangeci na ucoke ongetheria nyambura na rindie mekure mwea na mothe makirinyaga ndungu ni thengio kijana msafi geithia muno ndu akia mutugu. Shukrani sana. Kituone kana hena thimu ĩngĩ. Kameme TV, hello. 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 Lilian horia thimu, horia TV yaku Lilian nigetha tuiguane. Nĩ ndona nĩ screen nĩ. Horia TV, horia kĩrĩa TV yaku. Horia TV hanini za wasi. Me horia. Ya horia. Hello. Good morning. Good morning to you. Ũhoro waku? Niĩ njĩtagwo Wairimo. Wairimo. Na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kanithabu Tara. Atĩ wĩkũ? Kanithabu. Harĩa koma harĩa Tara. Ũikũrũkĩte na njĩra ya Tara. Okay. Rĩu rĩ. Niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda. Na ndĩ mwendia mũnina nĩ ngũtibia. Tondũ ndorete mĩaka 70. Atĩ ũrete? Ndorete mĩaka 70. Na niĩ kawĩra gaka nĩ thambĩrĩirio oro ũguo kahora ndĩ o wiki. Rĩu niĩ ngũraga iria cia andũ arĩa magũrire tene 1993. Ngacoka ngendia. Rĩu ngona mũndũ ta ũyũ wareha haha screen-inĩ rĩ. Rĩu nĩahũrĩte mũrĩmi mũnini taniĩ mũno. Thikĩrĩria tondũ ndithomete. Rĩu ndihotaga gũikia rĩu gũkũ rĩera-inĩ ũguo maraikia manyamũ mĩgũnda ĩyo rĩ. Niĩ ndingĩhota gũikia. Nĩkĩ?
tondu rä u rä ndiramenya igagä cire kana ona wagä må ndå rä u ningä nä gå kä ria wä ra waku niä ndä mwendia mwega må no ndikua ndiĩte cia magana ta matatũ ĩkwendia kĩmwe kuma rĩrĩa ndarutirie no rĩu kanitha-inĩ gake ndirahota kwendia rĩngĩ ndĩrendia kamwe tu na bona ndihota gũka ta hau TV-inĩ hote gũtangathithia tondũ rĩngĩ nĩ mbeca nyingĩ tandeithia imũnjĩre ngwĩka atĩa tondũ niĩ ndirenda gũtũra ndĩmũhoyaga inyuga nake aya ikaro hau mĩtambo-inĩ nĩ kĩũria gĩaku nĩ gĩgũcokio okay thank you aya thank you muno tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na wonjoria ke tuone kana hena thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme TV hello aya hatirĩ na thimũ ĩngĩ thank you muno no tũrathiĩ wega na tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ kuonjorithia na mũno ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda-inĩ mũndũ gwĩtwo Wairimũ nĩ ateta mũno auga inyuĩ andũ arĩa mwĩna inyuĩ arĩmi arĩa anene nĩ mũrahinyĩrĩria arĩmi arĩa nini kidogo itanamba ukinya kwe Wairimũ tondũ no ngũmũcokeria kĩũria kĩu rĩ nyambe njokerie kijana msafi ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩguo ngugĩte hau mbere twĩna mũbango ta kambuni itu ya Shambaland Agencies twina mubango mwega ati kwina mugunda turabanga tuikarite thi turacira na handu ha mweri umwe ri nitukorwo turorete mbeũ njithi na njira nene muno tondu ni turabanga tukorwo twina mutaratara mwega ati mweri umwe ugithira kuma ringi mweri 20 kana mweri 22 mweri uyu roka wa 10 nitukorwo twina mutaratara mwega ati mundu ena ciringi 50 ni ekuhota kugura kiwanja ati unyite kiwanja na 50 njoke nguhe miaka 2 kana miaka 2 na nuthu urehe ciringi 15,000 kana 20,000 o mweri winyitire kiwanja na kiwanja kiu gugicoka gukura kana haria mugunda ucio riri ugakorwo kiendia kiwanja kiu na mbeca nyingi muno uguo mbeũ njithi magakorwo me already me sorted handu ha gwaka nyumba ĩrĩa ri ndimuhe opportunity ya gwathũkũma mbeca thutha wa miaka ĩyo ĩrĩ mbeca njega kana miaka 2 na nuthu athũkũme mbeca njega endia kiwanja kiria giake gugakorwo gukurite kurakorwo kwina bara no uguo niguo mubango uria tuikarite theta kambuni tumarore wega uguo mundu gitwo kijana msafi maundu maku ni mega nake mundu ukuria mai mahiu ndimwire ni undu riuka kuu tondu na twina iwanja kuu turendia ni nguka tuikare thi nake ni marenda gucanurwo uhoro wigi SGR marenda gucanurwo uhoro wa SGR no uria kurakura no nguka kuu na twarie nao mundu gwitwo Wairimũ ri ndimwire atiriri maisha maya kuringana uria turiri ni mutumia ndona no mundu wina miaka mithiagu miaka 70 na riu no iwanja ta icio aguraga akendia ni wira mwega tondu arauga ni endagia kiwanja kimwe na agathii na mbere na kwendia no ke gwitu kana tuhurire thimu ni ngwetha namba yake twarie nake nigetha ndimuteithie atiriri ati thiini wa muturire uyu ni ati angihota kuonjoria na ihenya tondu arauga ndangihota kuriha ringi guku kwa media na maundu ta macio no riu maundu mathiaga ukahora na ni eguthii nake akinye handu tucoke kwaraniria na tucoke kumuteithia ahote guthii na mbere na wonjoria mutaratara wanyu wa tondu haha migunda ĩrĩa mwĩnayo reke twanjĩrĩrie na migunda ĩrĩa mwĩnayo thaa ici migunda ĩrĩa mwĩnayo thaa ici ĩrĩa mũndũ tondu uga mutaratara ũyũ mũrarehe thaa ici rĩ ũcio wahota kuoya ta mweri ũngĩ ũmwe no thaa ici he mũndũ wĩnyitĩrĩire mbeca handũ nĩ rarigwo ũrĩa gwĩka nacio ta rĩu rĩ twĩna migunda mĩingĩ mũno ta rĩu kũrĩa Kamuru twĩna iwanja tũrendia ciringi 600,000 ta rĩu 600,000 tũgũkũhe mĩeri 100 ya kũrĩha ũgakoraga mũndũ ta ũcio rĩ migunda ĩrĩa twĩnayo ya kuma 300,000 guthie na iguru ni mingi muno ati mundu na angĩuka gwitũ gwa kambuni ahure thimu kana thie website-inĩ itu ya Shambaland www.shambaland.co.ke twina migunda mingi muno ya mbeca iria mundu angĩenda gukorwo nacio kuma 200,000 kuma 250 guthie na iguru handu hega handu ũngĩthie wone kiwanja kana ũgũre kuma hau guthie ngina milioni 2 milioni 3 milioni 4 na riu mundu thaa ici wina mbeca ciake no athie rũrenda-inĩ itu kana tuhurire namba itu ni egũciona hau nigetha tuhote kumuteithia na acoke guthie na mbere wega tondu migunda ikuo na maundu ni meguthii mwira tukinyete hau haria tukuhota kumateithia wega na mundu akorwe na kioneki gĩake barabara thitima maĩ maundu maria mundu agĩrĩirwo gukorwo akirora muno macio ni maundu matatu ati mundu agĩrĩirwo kumenya atiriri no ukorwo gutari na thitima ihinda riu no warora kana wathoma kana ugakora mubango-ini uria wiho ni gukorwo kwina thitima na kwina maĩ na barabara ni njega ni gugwakwo macukuru na mathibitari kuu nikio mundu agĩrĩirwo ni kurora na no gugakura na niguo njĩrire andu hau kabere ndamera atiriri gutire kuraihu kuri ati thiini wa wonjoria kana thiini wa wigithia thiini wa migunda kundu kuu no gugakura tondu andu no maraciarwo mburu
andu no marathii na mbere na kuonjoria ati ha tuikarite taru Nairobi taru ugithie Thika Road ria kuri andu ana maraciarirwo muthenya ungi mburu mangikora Thika Road maugaga ino yaciarirwo uguo iyo tuire uguo no riu riria yari one way na gutia mundu agura kiwanja Githurai na ciringi 80,000 no tha ici ku riria bara iyo yahutirie hau tha icio no gutingigurika uguo thirikari no irathi na mbere na gukuria thirikari no irathi na mbere na gukuria maundu ku na ku taru na ku Mwalimu Farm Kiambu County guku Naikuru na guku Thaya na Nyeri na guku Rimuruti taru ndirageria handu hangi na haha mburu he gwitwo wiumiririe njikase hau ndina iwanja ni na hau ndirendia ciringi 300 na iwanja icio ri ugakoraga mundu wina kuu ri aturite ugite atiri hi na guku migunda ni yageire goro no riu ndamenyete wega atiriri kiwanja kia mbeca iria ngienda angikionako ni uguka gwitura ni tugukuonia kuria ukuhota kuonjoria. Thank you very much ndu akoroka. Thank you muno ndacokia ngatho wauga ni www na Facebook uga www.shambaland.co.ke kana Facebook ito no utuone a Shambaland Agencies na wathie ku ri ni ukuhota kuonjoria na ni kuhota guguteithia na maisha maku mathi na mbere aria no mekwenda kuonjoria mathi na mbere na ni maisha ni megukorwo mega no ndu itanariganirwo na ndiriganagirwo mburu tukirikia he undu nyendaga kuga na ngera andu o ugithiaga na mbere na guteithania no ugithia na mbere na maundu maku kwagira ni wega muno gwethaga kirathimo na no njire andu he ciana cikoragwo ciho he muci wetagwo Emmanuel Children's Home mundu angihonjoria wega mburu na ni tugubanga na tuthie ku muthenya umwe riria kuona kahinda wona kanyamu ri he haria Kamuru he kanitha na he home wetagwo Emmanuel Children's Home ungithi ku ciana icio cirore ri no anyitia Ngai gwatio na hau niho maisha maku megukorwo mega ngeithie Bishop Kabiru na Mrs Kabiru na arata akwa othe mekuria karati na atumia arata akwa magura migunda muno ku ndimere ekei tuthi na mbere na kuonjoria na Ngai ni ekumarathima. Thank you na imwe rore ndugathie kuraya twambe tuone fane video ya muthenya wa umuthi kana ithekania ria muthenya wa umuthi kamuira njokete na message iria ciothe wandikite tuingira social wao. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy, yummy all in your tummy. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy, yummy all in your tummy. Them old mistakes are gone, I won't do them no more. That's old news. Producer wito Benjamin naratake one acio ni makinyira muthenya wa kwibarita tene ni tene agura muturire ungigia muturire ungituika ni ukurituha githemba kiria urituhite tha ici ni tondu wa maguta na maundu maria mangi gukorwo magite goro ri lazima mtu utaangalia uone gikono giaku nakio gigukorwo kiumite mwena uriku. Thank you muno no turathie wega twakure kuinikiriria tafanira yari kiratha muthenya wa muthi no ndirenda nyambe thome message iria ciothe wina cio ni ngwenda kuhoya mwere kiria witu akorwo agitwikirira message icio reke tuthome message iria twina cio rucini ruru na tumenye andu makoretwo makiuga atia Facebook ini kuma o rucini hindi iria rirathire twanjiririe na mwena wa Facebook Mama Njoki kuma kuria mwena wa Salem iri kiratha number 1 tuko ndani na Auntie Tabi akiwa Umone. Thank you muno Mama Njoki kuma kuria wa Njoki kuma kuria Salem. Shine akauga hihi bururi iyo thitima uthiaga kuriha kayorihaga na ihenya atia 88880 uguo niguo ndihaga thitima hindi atwathie kuriha nayo ande sekunde cigana ona kihara kuma Kirinyaga koria good morning Mr. Mburu good morning kawangeci athiete ku wangeci ona tha ici reke ngwirite tu horo wa ma no ngoi agucitie gathua Skylink ekoria mwena wa All Kalao akauga wa mbere abunge ni mahitukie bill ya mutongoria wa bururi wa keri aria matarihaga bill ya mutongoria wa bururi wa keri bill ya mutongoria wa bururi wa keri aria matarihaga magoti ni marihe riu gutiri wanda na wa mugongo. Okay, andu aria matarihaga magoti acio ni andu matendete bururi wao. Mbeu njithi ni matige gukomera matu na kwihoka thirikari ni matige kwenda kwandikwo o ene no mahote kwirutira wira wao. Mbeu njithi ni manyitane niguo makuranie meciria. Peter Kimani hau ni aria uhoro wa ma hau niho hena ki
na agacokerera o ringi agacokerera na composition akauga hashtag rikira twi hamwe muno guku Umoja 3 Baraka geithia Kimani muno ni ndaigua aumite hanene arari horo wa buthia wa Kimani ni ndaigua aumite hanene ta teri wa kioro no muturire-ini ndaugaga mathina matiganite mwarimu witu ni atwiraga tuthome tutige kwihoka indo cia muciari twiyethere citu ninge itunda riria ri cama miri yayo ikoragwo miruru. Mwas ahitugeire SMS 21182 akauga Wanjiku ni munogu riu onake ndari hindi ingi akagia kio gia kumira agathurane. Undu ucio ni nduiguite ukiariririo maita maingi ma uhoro wigi Wanjiku na thuraku gukorwo citekumira hindi ingi ni tondu wa gukorwo maundu uria marathie mundu ndiraigua agikena ona hanini. Ndirageria kuona kana hihi no nyona message ingi cigana ona iria cikuri uguo mwena wa Facebook na kana twambe tukioe thimu cigana ona ndiu kana hihi twina thimu mundu wothe na netugaga agikorwo ni uretha people agikorwo heka uteithio ngienda gagwetherera people no tuhurire thimu nigetha tuguteithiririe tutikoragwo twina wiru ithui ndiu kana hihi twina thimu tungikorwo tukioya rucini ruru kama TV hello haya tuthie na mbere na gutuhurira thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 2 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3 mugwanja inyanya mugwanja 6 Kariuki bro kwana atia munene ndire na oruwe one ni matikeje takari kwa gatangana niguo na guku gatangana gitu timugatabarira-ine yari kiratha tugacokia ngatho muno na kohe undu njikite mamisi tawage ukamisi wa geci kamakari nona tani nite mwaka athiete thiko igire hari ori umutumo oko ni kumu text umwire ni kalite muno ndiramumisi muno mwire acokange riu nyambe nguria atiriri we maundu maku ni magirire maundu maku ari kamambe marugame uguo ka nginya Petro igwe ngwira Kariuki wenda kugia people ri thiumere urutaga wira petrol station ine ona nikumera nginya hapa ni ndiraga na mahoro wa marori hapo sasa yeni joke jire abuge amanandi yokuthie kwariria discussion ino ya maguta ya 80% ya tiriri mundu agakorwo kuhota kujaririria taru uguo na kanya ta kahindi no yo muthiri ya kuba 80% yo na muturiro wa kuhutha hutheri hindi ya guikia kura oguo maheagwo bodyguard na ngari na makariko kinya city na rawan hindi ya guikia kura ni akwa mundu ndagoka kundiha kiroko na goka kune city na rawan ona city na ni study na rawan ni kumira allowance study na allowance na dikana igoro bodyguard ya kurugamira ndiraini-ini ndikarikike na nayo ciaraji na muthenya ucio nundu wa kuningisira time ona ni dikauma mnyumba igathurane igathi guthura mahuru kidiria tothe gatangana no mere matikaume hau aya ni thengio muno Kariuki geithania muno onawe sawa aya kumira ndirakwira kuri thina de Wanjoki wa Salem ni acoka o ringi Wanjoki Ndongo good morning uhoro waku wega biũ tutwarĩtio wega mũno nĩ thengio mũno twakena mũno asante kumisi mũno wa Jesi nĩ agũcoka ndũkamake tũtimũingatĩte geithania Antitabi Umoja na nĩ wendete Antitabi mũno tata digital nĩ tata digital geithania tu Antitabi na mamwe nyandarwa na arata kuothe mama moga ni mwihoko atumia bahati na Jerusalem imere no tũgũtonga nĩguo in the name of Jesus amen nĩguo thank you ndũkĩgĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio na inyuĩ taguo aya ona maguta mongererwo no tũgũtonga Kameme TV hello Rikiratha good morning hello Ndongo oi kwera atia gũtirĩ na ũruo na hanini ũhoro waku nĩ mwega biũ njĩtagwo Mĩrĩ kuma Mwĩki ũhoro wa Mwĩki gũtirĩ na kaũru no tũhoreire ũguo nĩ wega mũno na nĩ twendete Kameme mũno nĩ tũgũcokia ngatho mũno na ithuĩ tũkwendete mũno
na ngai amurathime riu ni ona ndo uria ngwenda gukuria ri uria he muthuri uma hau wa migonda na ndana heane namba yake no ugerie uria tungimiona namba no mione website ine na Facebook ine yake kungikorwo ndiri analogo ni ndiraingira kiria riu haha reke ngwire tondu riu ni agithie na ndanatiga namba ri ugwika atiriri ugwetha mundu digital kidogo umwire athie website ine ya Shambalink Agencies namba cie hau Facebook na website ine yao. Okay, sawa. Ndugitithia wega. Nawe ta ndukwenda kugeithia andu? Muthuri wakwa twinake haha. Mugeithie. Ndiraigua wega ndiramurugira gathubuka mahindi ma ngamira. Oi, pole. Niekuigua wega. Niekuigua wega na ngacire. Itomumisete. Haya, ningumwira uguo. Iyo ndumiriri ningukinyia. Okay, gitithia wega. Nawe tidia wega ni thengio muno ni gutuhurira thimu. Aya, ndio kana tuna thimu ingi hihi tugikorwo tukioya tuwe thimu ingi Kameme TV hello. Aya. Ndio kana mena message ingi tondu ndio kana hena message ingi tugikorwo tugithoma kuma kuri uguo mwena wa Facebook kana tukorwo tukirora andu maundu maria makoretwo makiuga. Ndio kana hihi hena maundu magi tugikorwo tukithoma nicio ndirageria kurora haha. Ona yo Safaricom umuthe ni bangiri ati ndikorora internet yakwa ni tondu uria irandwarithia guku tabaithikiri njeru no ngwire atirire kinyambe ngwire undu umwe uhoro wigie ni uria thomete na muturire ni ati na nderirwo hindi ya tene muno ndi kijana munini ngirwo maundu maria mahanikaga tene na maundu maria marahanika ihinda riri no tuone hihi ta ithuĩ twatwikire turi andu digital muno kana tukiona ta tuthiete na mbere muno thiini wa maundu maria twikaga tukona maundu ta macenjetie muno no maundu maria mahanikaga hindi ya baba na guka maundu general ma muturire maundu macio maticenjagia na nikio tutinda tugicoka bara nginyo tugathie tukaria na andu acio akuru tugathie tukaria na athuri acio tugathie tukaria na atumia acio aria marite gacumbi tukamathikiriria motaro mao na tugathikiriria experiences ciao thiini wa muturire nigetha mundu akamenya ikinya riria ringi ugukinya ugithie hau kabere rihana atia kai tuthikagiririe nikio mundu aheirwo matumeri na mundu akeheo kanua kamwe nigetha uthikagiririe more than uria uraria riu ri Safaricom ni yakerehe kichwa gogo ndingihota kurora message iria cie haha na ndiramenya ni nyingi muno haya twikirire ndurumo tafarira yari kiratha haha rucini ruru muthenya wa rucio turi onawe haha gogo ndugacenjie dial iyo na nguririkania o toria wage cia tindaga agitwira ona muturira wage agorwo atia na mbunge mamenye rucini ruru na kuma muthenya wa umuthi tumakureire maitho uguo tondu nio mokire magitwira kumira thuraku koguo angikorwo nio megucoka ninge mathie matume na thutha matume tuitiririo maguta tumudio tunawalola sana tunawaona thengio muno tinda wega ngai witu akurathime na gwika maundu ma magegania we na andu aria othe wendete rikiratha out.